Gatho muno ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ nĩ twacokereria ndereti hiũhire taki na rĩu turerwo twina ndagĩka 10 tu rĩu ndi ũrĩa tũgwĩkana nacio nginya ndagĩtarĩ Mwai nĩ amaka no nĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ ngwĩciria Mwai ena ndagĩtarĩ Mwai ena riboti tũgũbatara kugetha kuma kũrĩ we tũmwethe mũthenya ũngĩ twanjĩrĩria haha he Alice inyuĩ mũrĩ atungata atungati arwaru thibitarĩ-inĩ cia ndini rĩ niki muratanya tugĩũka mũthenya wa Jumatano kiumia gĩũkĩte hĩndĩ ĩyo NHIF nĩ yarĩkia wĩra rĩu nĩ twaingĩra SHA na SHIF niki muratanya murona mbica ihana atĩa mũthenya ũcio wa mbere mbica it's very clear no nĩ tũĩ mũthenya ũcio no ũgagĩkinya wa mbere my worry is nĩ ũndũ andũ nĩ mabataire gũkorwo nĩ ndiũĩ nĩ kiwango kĩigana andũ mamenyete ũrĩa gũkahana that time andũ arĩa macikaga services na ndĩrarora scenario mũndũ okĩte thibitarĩ taguo oke gwitũ tũmũtũmũ ara expect gũthondekwo but maũndũ nĩ maĩkĩte atĩa nĩ macenjetie ona mũndũ ũcio ota kuma gwitũ rĩngĩ athiĩ thibitarĩ hau wĩtagwo Kaiafa nĩgetha heo services mũndũ ũcio no athiũrũke mũno agĩakeka atĩa agĩka services but also at the same time rĩ harĩ na ũndũ ona ithuĩ asa tũkĩrani institutions out itũ rĩ tũramaka tondũ harĩ mbeca rĩu right now ira itarĩ hĩtũ rĩu tugene NHIF for the institutions gũkũ happen atĩa tondũ thibitarĩ no nginya thiĩ na mbere ina na services mbeca icio nĩ cigũkorwo ciaheanwo mathibitarĩ-inĩ macio nĩgetha meke atĩa marani services koguo maũndũ macio no tũraigua maĩkĩte atĩa the other thing is nĩ twarigwo like now harĩ tagu akonta thibitarĩ ya tũmũtũmũ nĩ investite nĩ tũmĩte mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa building ĩrĩa ĩrĩkĩte gwakwo ya outpatient that outpatient rĩ tondũ ĩrĩ hori na services imwe tondũ twake nona ĩrahata ta level 2 level 3 level 4 like that and level 5 tondũ rĩ level 5 hospital andũ aya marutaga ira outpatient rĩ tondũ right now nĩ kuonania arĩa marituka nĩ referral it will be a referral center services ira ciaheanagĩrwo kũu to nĩ ciacoka gũkũ macinani rĩ andũ aya marutaga wĩra department iyo rĩ tũgwĩka atĩa nao now you understand kũrĩ maũndũ with time tũgũthiĩ na mbere tũkiranaga but harĩ area gorona nĩ ũrona kamwene ni no ndũrona very few nĩgetha nĩ tũkwenda gũgĩtĩkwo kũmenya maũndũ macio matarĩrio wega na andũ ma info mũno nĩgetha tũtigĩake atĩa but menjari ũhoro wa marĩhi nĩ very very important tondũ right now agĩkore referral rĩ andũ arĩa marĩ referral go to from the level 4 na level 3 rĩ nĩ andũ very very sick nĩtuge for example mũndũ nĩ okara wa surgery na mũndũ ũcio nĩ enda gũkora kwĩna facility ciothe machini ciothe na dawa 1 2 3 tũngĩkorwo tũtarĩhĩtwo rĩ andũ acio matũkora rĩ tũgeka atĩa so kũrĩ ma area twĩna cio na tũkũbatara gwĩka atĩ so wĩkĩrwo out rĩ tũkwenda gwĩkwo involvement na thirikari come in so that those maũndũ macio tũrona matarĩ very clear rĩ ma addresswo very good maoni maku nĩ njũĩ na itanarĩkia rĩ tondũ tũgĩcoka harĩ Dr. Mwai rĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũrahinga ici nĩ faith based tondũ I'm talking on behalf of the faith based na private for example andũ aya marĩ thibitarĩ rĩ tondũ nĩ ta ithuothe tũrĩ in the health system tũrĩ at a platform tũrĩ level kũrĩ ũndũ thirikari ĩkĩrĩputaga in for example ta gũcekondi andũ marĩgĩtarĩ kana nurses kana other medical professions in the facility nĩgetha also magatũ caution tondũ it will be my request na no nyende kũmenya Dr. Mwai atwĩre kana kũrĩ ũndũ ũteithio ũrĩũkaga to the faith based and the private hospitals tondũ we will be giving the same services yes very good thank you Alice Dagĩtarĩ Mwai no igwa ciũria icio twina ndagĩka 3 tu rĩu ciaku na tondũ wewe mũtaaramu ũgima wa mwĩrĩ rĩ nĩ njũĩ nĩ gũtwarĩrĩra ũhoro harĩa ũbatiĩ rĩu gũgũthiĩ atĩa mũthenya ũcio kiumia gĩũkĩte ũtukũ ta wa ira Jumaine tũkĩrũga Jumatano mũndũ wĩna kandi ya NHIF ageka atĩa mũndũ thibitarĩ iretia bia mũrigitĩte mũthenya wa NHIF na nĩ gwakĩa mũthenya wa SHA na SHIF ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũgĩkorwo uma kĩndũ kĩnini ũingĩre kĩnene nĩ kuonania kĩrĩa kĩnini gĩ thĩinĩ wa kĩnene so the benefits iria iraheanagwo nĩ NHIF ciothe nĩ iraheanwo nĩ SHA na koguo gũtirĩ mũndũ ũronaga service iria ciothe iraheanagwo nĩ NHIF nĩ igakorwo igĩthiĩ na mbere tondũ service ti ya NHIF service nĩ ũtungata ũrĩa mũndũ araheagwo so package iyo iraheanagwo nĩ
ne included then ru ici ingĩ ciongereirwo nĩ indo njerũ kũringana na ũrĩa maũndũ marĩa andũ maraugĩte. So kwanjia nĩ atĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreka roll out ya kĩndũ kĩa mbere ũfactoraga in the public education and sensitization. So nĩ hĩndĩ rĩu ĩkinyĩte tondũ ũngĩikara ũrugĩte ũhoro na nĩ wathondekwo nĩ wakinya no nginya ũthiĩ harĩa andũ wĩke atĩa ũmathomithie. So ũgũbatara kuma rĩu gũthiĩ na mbere rĩu kuona a lot of information ĩkĩheanwo ya nĩkĩ ũrĩkaga nĩkĩ ũgũbatara gwĩka wathiĩ thibitarĩ okora thia na kandi ya NHIF ũgũthiĩ na gĩbandĩ wathiĩ na gĩbandĩ gĩaku ũgekĩra indo ciaku ndũrabatara kandi ĩrĩa ũratũraga nayo ũguo ndũrabatara makandi maingĩ nginya makonogagie mũhuko but ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo andũ nĩ magũthiĩ na kuuma matũũra-inĩ ona ũmũthĩ kwĩna mũcemanio wa kwaria na atongoria a matũũra ndaigua mũndũ waria wa muhoro akiuga macibũ mao matirĩ marakinya nĩ hĩndĩ magũka nĩkĩo roll out yũkaga ũguo tondũ wanjia no nginya ũthomithie andũ harĩ na wa thibitarĩ na debt ĩrĩa accumulated nĩ ũranjia kũigua hena maũndũ maranjia kuoneka andũ mangĩkorwo magĩkĩte atĩ debt ĩno ĩrerwo ĩkorwo ti nginyanĩru tondũ nĩ ũrakĩmenya nĩ ũbatara gũthuthurio. So debt ĩno yathuthurio ĩno debt nĩ yaigwo nĩ ĩrĩhwo and that is agreeable tondũ thibitarĩ nĩ igũkĩrĩhwo thirĩ ũrĩa ũrũgamĩte toguo watuĩka wa kũgwetwo. Na makĩria njuge atĩ andũ arĩa mara receive specialized services no magũthiĩ na mbere gũciĩka atĩa gũci-receive. Koguo ũhoro wa services kũheanwo iria maraheagwo nĩ nini ire thĩinĩ weno njerũ koguo na kwanjia roll out services iria iraheanagwo ngũrũ no igũthiĩ na mbere kũheanwo. The teething problem ĩgũkorwo ho nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ roll out ĩrauga andũ meke atĩa mathiĩ na mbere gũthomithio nĩgetha manyite. Ndĩna kĩũria ndagĩtarĩ Mwai nĩgetha nengere Gathoni tafadhali gĩkĩ ndingĩtĩkĩra ũthiũ thirikari thaa ici ndona ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ kũhetũkĩra minister kũrĩa marario mũthĩ kũrĩa cukuru wa thirikari atĩ yandĩkithĩtie andũ 1.6 gũkinyĩria rĩu thĩinĩ wa SHIF no harĩa mbere kwa NHIF rĩ mararĩ andũ milioni 12 andũ aya angĩ tuge ta milioni 10 arĩa mateyandĩkithĩtie gũkinyĩria ũmũthĩ rĩ kũngĩgakinya Jumatano rĩ nĩ makaheo ũtungata thirikari-inĩ. Ngwamba gũkũmenyithia atĩ kwandĩkithia gũtithiraga ũngĩthoma watho ũrauga atĩrĩrĩ mũndũ kwĩyandĩkithia nĩ continuous na gũtirĩ na date ya kwĩyandĩkithia koguo no nginya andũ mathiĩ makĩandĩkithagio ũrĩa marathiĩ na njoke ngũgwetere atĩrĩrĩ tũtiandĩ ĩno ndĩrandĩkithia mũndũ ĩrandĩkithia household koguo ũngĩona hena andũ milioni 2 ũmenye ideally nĩ andũ milioni ta 8 tarĩu ũrona irĩ ũhũre maita na kĩndũ 4 3 na kĩndũ kana 4 nĩ ũkũmenya nĩ andũ aigana meyandĩkithĩtie. Andũ aya angĩ nao tũrathuthuririe ciara ciao na ironeka ci njega nĩ makwĩrwo rĩu rĩ nĩ hinda rĩa katĩa ciara cianyu nĩ njega atĩ bata wa kwĩyandĩkithia you transfer. Koguo process nĩ hĩndĩ rĩu yagĩrĩ nĩ bange na andũ nĩ makũhota kwarĩrio makĩrwo ũhoro na nĩgetha manyite na ũrĩa matakũnyita rĩ makũrie rĩu tũgĩũke haha tũgĩke atĩa tũkĩandĩke direct. Thengio ndagĩtarĩ Mwai na Alice kuva kũrĩa PCA tumutumu icio nĩ ndagĩtarĩ Mwai nĩ mutaaramu wa ugima wa mwĩrĩ wa urutani kũrĩa University wa Nairobi o hamwe na mutari wa president maũndũ-inĩ megiĩ ugima wa mwĩrĩ na nĩ tũkũmwĩta ica ikuhĩ oneka nĩgetha athiĩ na mbere gũtũthathaũrĩra maũndũ macio. Rĩu reke tũnengerane mwaro kũrĩ Gathoni nĩ twakũhatĩka kidogo no tũmĩrĩrie nĩ ũrĩa tũkwenda kũgetha maũndũ maingĩ kuma kwĩ ndagĩtarĩ Mwai. Thengio mũno Harũni no nani tegũte mahinda ndagĩtarĩ Kahũra na ndagĩtarĩ Karegwa na ndagĩka ĩmwe rĩu mũgithi ũroneka nĩ ũkũrire gĩceceni na kũrĩ na maũndũ marauga mũtiganĩrĩte namo no tũgĩthiĩ na mbere mũngĩendekithia atĩa? Kuma ũmũthĩ ingĩenda andũ a SHA maume meyarĩrĩrie mere mũingĩ ũũ nĩguo tũreka na maũndũ marĩa mũratwĩra ta malalamishi manyu nĩ twamũigua na ũũ nĩguo tũgwĩka tondũ Akenya marego kũigua ũrĩa mũrauga mũtikũiguana na ĩyo project ĩkũhota gũthiĩ na mbere. Koguo maume marie na language ĩrĩa kila mũndũ nĩ arelewa. Nĩguo ũraigua andũ a Nyeri matiramenya kũrĩa SHIF nĩ ndũĩ NHIF nĩ mamĩũĩ na matiramenya nĩ services irĩkũ cikũmakonia. Koguo andũ a SHA mena wĩra na wĩra ũcio ndũngĩrutwo na haraka nĩ mathiĩ marie na andũ. Ndagĩtarĩ Karegwa maoni makwa na haha mangĩaria ndiraria ta ndikwaria ta ndagĩtarĩ ngwaria ta mwananchi wa
wa Kenya ni ne go prepare hakiri cia wa Kenya that okoro ndre na we haririe kimuhuko tondu korwo twarori tora thutha-ini uria health services no gukona andu aingi na nio ciage guthii uria ciagirire na maoni makora ningenda twaikara haha Haruni ugatweta haha na Dr. Mwai in the next like few years to ciguka ogo kwa indo igire cikuongerereka the private hospitals na insurances niki tondu andu mauko makiurira to ni ugathie thibitari ya private wirwo kindu kirio ungithondekwo ni giki tondu amariga makinyiti ha gukurihira tariu tha ici tukiaria na ngirekereria gitiriha thirikari ratwirite iri gu set aside 50 billion cia primary health care maracokire maraiga ni 4.1 iria ona tha icio no kiugie tukiambiriria ri maiko matwirite ni maririsite niguo aria mahote kuofa indo icio gukira macokerere koguo ndukamake ugikora ningi ona ukigeria ku register ni wakora system irathie thi tondu ni marona andu ni maraingiha gukira uria mangihota marenda kunyihanyihia gufund koguo ni guhariria hakiri cia wa Kenya maundu maurona wiharirie kimuhuko no guthukane thengio muno ucio ni ndagitari Karegwa no tuma na ndagitari Kahura Mundia kuma kuria kwa ngwataniro ya mandagitari ya KMPDU na ndiwe kana Haruni uhana tani ni ndina nyotoka dereti ino ni dereti yagirirwo guthie na mbere na tugakihoka no tuguthie na mbere na kumithirania ni uhoro wa magathoni ni dereti na tondu ni undu urahutia muingi na toguo ndagitari Mwai atariria ati ni undu uguthie na mbere ukiaragiririo ugithegeaga uguo ni kuga no tugumeta muthenya ungi ataramu ya ugima wa mwiri nigetha makorwo magithie na mbere guthathaurira muingi na ona ithwe tukorwo tugitaukirwo ho ni tondu haha no twaranagiria twi muingi turi amemerekia na turi na ataramu o hamwe na thirikari ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina ugie na muthenya mwega miaraho miega na ruciu kuri ona tabarire ngita ino igiterefo ni Kate Muthoni hamwe na Ikua wa Bushi ni nani njitagwo Gathoni wa Njihia thie na mbere na gwikara mitambo-ini ndagika citari kuraihu mohoro ma Inoro miaraho ni megukorwo magiukinyira